Timu ya bũrũri ya mũbira ya Harambee Stars ĩng'etheirwo nĩ ũgwati wa kwaga gwĩkinyia kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria bũrũri-inĩ wa Faranja mbere ya ngucanio cia AFCON kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ kumana na kwĩgucia gwa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa yerĩire timu ĩno. Nimearifiwa mara mbili na camp kwamba tuna risk kupoteza Madagascar na Ivory Coast, wanataka kulipa, sijui kuanzia siku nne tano labda wamelipa. Kĩriga gĩkĩ rĩu kĩerekeire gũthatia mĩbango ya timu ĩno ya kwĩharĩrĩria ciumia 3 bũrũri-inĩ wa Faranja mweri ũyũ, kuona atĩ iharo iria ciabangĩirwo gũkorwo igĩtũmĩka ciahota gũkorwo ikĩneanwo gwĩ timu ya Ivory Coast kana timu ya Ghana iria cionanĩtie wendi wa gũkorwo ikĩhũthĩra iharo icio. Ungefaa kuwa tumelipa Januari kwa sababu kama tulipata Januari hatukulipa, so tunauliza tena tuharakishe haya mambo, na nataka kumwona waziri sasa ndio nijue haswa shida imefika wapi, kwa sababu ikipita tena hii wiki kama hizo fedha hakuna, tunaweza kupoteza ile camp. Oroho athaki a timu ĩno nĩ makoretwo magĩteta gũkorwo matarĩhĩtwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50 iria merĩirwo thutha wao gũkorwo makĩgwatĩra tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa ngucanio cia AFCON, kũrĩa rĩu athaki amwe makoretwo makĩhũra thimũ gwĩtia mbeca ciao. Wachezaji wanataka pesa zao. Nilikuwa nimewa promise last week Friday watakuwa wamepata. Jana Victor ameniuliza pesa ziko wapi. Kila siku mchezaji anauliza pesa ziko wapi. Rĩtana rĩrĩ rĩa kũrutwo kwa mbeca cia timu ya Harambee Stars rĩrutirwo ũmũthĩ nĩ president wa kĩama kĩa FKF Nick Mwendwa igongona-inĩ rĩa kũrekereria timu ya njamba njĩthĩ ya Akakoro ĩrĩa ĩrathiĩ gũthaka ngucanio cia kĩũrata bũrũri-inĩ wa Spain mweri ũyũ tarĩki 17. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.